good thagi muno hore ge murore rwito hare hothe uri riu ndore SMS iria muratumana no agithio muno ni Ruiru 1 Mheshimiwa Stagathongo arauga mwe hamwe muno maundu-ini mundu gwitwo Joana ari kuria Thika arauga ni watariria wega nginya ona sense ya gugathie gwikia kura ni arahuthagi horo ucio no ri kuringana uria watariria ngiciria thake anda cia rucini igamukora eraini he muthuri etagwo wa Rugongo no wakuma kuria arari arauga Nyokafi is a great leader, humble, and with the time adu akiabu maigukomis ona 2022 ri ndigukinya matajetia kuria athire ko hena mundu retwo Ndungu wa Karungo kuma Matara ni kuria Gatundu North arauga kai ko mationete uteithio waku we kwena water project ya mai turahingurire in fact commission muthe engineer makoretwo me site ine tutiagite guthomithia makiria ma youth 100 na ninge ikundi cia tumia ni hebesha mwena ucio haya he mundu retwo Njira-ini ani Kiambu County araguta Nyox nigutekira gwetwo guo evio haya aruga Nyox arari mugi na mwendi andu na muno atumia na yuthi na onaga guthurwo rita ringi nie niwe ndathurite na ndimakaga tondu ni aramenyaga kiria Kiambu ifataire. Wish you well in your future. Kiambu irafataire ki kana irafatara ki maira macio mothe ndiramarutire haya mundu ratia namba yaku acha Mwangi namba ya muheshtigana na no agenda gwikunya no mure kure okuona no namba Kiamba haya uyu no wagithongori athukite arauga gweta barabara imwe tu thondeke Kiambu ona itagagithurana githongori barabara imwe ino ya kwambata Kiamba kuma haha Rwaka wambatite ri ikiri thondeke Kiamba iyo ni Kiamba uyu agithongori arauga githongori bara imwe tu yakitwo ni Jubilee okay bara ino ya Ruiru ri ni ranjirie kwaramio eni ithira tu bypass na iguthio githongori riu ri umumenya atiriri na nikio ndaiga ni wega kiria ndiri ndirari thirikani ni ri ndiramenyire ati tikuga ati ni twaingira wira wothe wajie kuruto aca no muhaka na nikio andu meragwo meyumirie mathie public participation nigetha maheane mawoni kiria kifata muno makiria kiria marenda nigetha kiajio arikio no riu gutire maigua kwina mucemanio town hall meeting gutire mundu thitindanagira kana gutire mundu thiaga matiramenya atiriri mwaimira mwathi mucemanio yo ri uguo muraiga niguo gugwikwo gutigwikwo maundu mangi zero uria mutarenda muragia ati riu ri muratwikiriire no na turenda go no ri mutiekire ate tondu no ikaraniti na muingi muno ri ona ni no dikaraniti na ungi mamemerekeria ri muingi no iganagira ndungiganira na ningire kwanza muno project ici cia barari ni ramenya uria kwari hindi atene ati ruguru guthondekwo barandu mahuragire mbembe kuringana na uria thirikari hana ri no muhaka gukorwo kwina equity riu kuratwikire 200 kilometers per constituency throughout the whole country iria iguthondekwo ati bururi wiki wi wothe koguo ateti ati mbeca iria irari kuo central twari haigoti riria rinene ati tuthondekerwo ithui aca ithiaga ikagaranio Kenya yothe ugathondekwo gwithuothe koguo ono horo wakuga ati gutirathonde niguo guthondekwo but in phases na stages iria kwagiriire haya thegio Pastor Maina ne ndakuona arauga ni akenio ni uria uraria na Ngai akuhingurira mirango ingi minene. Thank you. Githurano giki gia President Mheshimiwa Nyokabi no githio na no githio netiguo niguo no githio gatagati-ini ga President Uhuru kana Mheshimiwa Raila kai dikienda gwiciria guo no guthio guo ndu ni ta mumemereke ndire mwanande no ndirarora umwe wao no atuike mutongoria wa bururi Uhuru no athina mbere Ngai ni amurite ni Uhuru Kenyatta no athina mbere miaka 5 kana Mheshimiwa Raila Odinga aingire ndande yo nida riu ri mumenye atiriri
mundu gwetwo Raila ri mundu muhotani muraigua kiuga kiria IBC disbando igekate ikifujwo ukiandikwo enge less than mwaka mugima uria kwagirire tondu enda andika fujwo nigetha ajie haro nima nimoko ririkana tia gas mande uria kwari indo cia mbege thukio mawira-ini na ki o nigetha ki ati IBC must go no menye noe wa mekirite hindi ya nusu mkate matia sejetio kwoguo mari andu ake tukaima hau tukiro ati mugotatigetie mieri 3 ati githurano gikajwo ati ballot paper itigekete itika printwo ucio ni mundu renda githurano riu anga ndiraigua ati aiga riu jesi ati riu ni erahuthirwo gutire kindu atekuga no mundu renda githurano na wina confidence ati ena andu marenda kumuikiria kura ri maratinda igoti-ini magikate matiumere mahoe kura kuri na kegire undu umwe umenye aracaria handu hanusu mkate haria angeingirira araingira tondu hindi iyo ingi ni arutire haro akihota kuingira thirikari-ini ya nusu mkate nima nikio gwatwikire ati riu nginya andu thiini wa jeshi ni meko leak documents very secret na utire mundu arahurwo court martial niho ucio ni horo muru muno ati andu makaga o patriotism ati thiini wa bururi marenda o mundu mwe oe anyite utongoria tikiria na mumenye haha andu marega kumira uria kwagirire mugwikara mugagaite mieri iyo 6 na ngikora muraiga riu gutire mbia ri no menye mwaka ni muthiru ni muhingeri riu ona gutire uhoro wa gwika ati projects ya thirikari guthie na mbere kana budget guthie na mbere kana ati mieri iyo gutari bunge gutari tondu ariri andu marega kumira ri maikie kura uria kwagirire gutuanio bare no rimwe once and for all githurano gitwarwo ki November 4 githie na mbere round 2 neguo November 4 ri ni murona magoti maya ithimuti kwe mundu taramenya kuria makoragwo marugamite na Justice Odunga ureciria ucio angiheo kanyari angitwira u agetwira mwena ucio ndungiujokeria no we muingi ni uracokia o haria riri agigeria gucokia cira mwena ucio nima ireganwo kana aregane na githurano tuthie December 12 o tugikaga ki githurano tutari na bunge tutari na presidency umenye after August 8 President Uhuru becomes a temporary president with temporary powers. Ategotire ki mutongoria wa bururi ugakorwo wiho haya turia ke mwisho mwagetha guohore direketie so that means December 12 kwoguo the earliest tungia kumira ugathurwo president akahitithio February 14 2018 kwoguo we uraiga ati ndukoimira guikia kura ri umenye agikorwo murenda guikara mugaite Kenya ikarite ogwe tari na maendeleo gutari na bia gutari na circulation gutari na atiari ikara nyumba we wikare na Kenya umenye gutiri undu mukahota gwika githio ntagio akagucokia na mucie Getao Kumajuja niulizie Mhesh mipango yake ya chama aliyoanzisha ya Kiambu Women Fund kwa sababu niliapply loan since April na sijapewa nikienda kwa ofisi Thika hawataki kurefund my savings kwena broiler store hetwo na niciagirirwo nike kirathi na mbere no horocio na jira guhemo seya tiriri kiuria kiuri no juririe cha person wa kiria o constituency nere mutongoria wa kiria wa itura riu no ria gukoragwo ugithie koguo hau ni gufurumirira nigetha tukimenye hau uria heguthie yes tagi muno Mhesh asante ndugetote kuria oringe kuria wangu ndamunyita ogeni anduze moimire kanene na kanini tuke tuthie tucokerie Ngai ngatho ni undu wa mawega maria anaka anatwikira
ona yuthiria ngirigire twathomithirie acio equipment na maundu mothe kuhuthira mbeca kigina kiria turakire na kiria kwagiriire na tukarutira andu a Kiambu ngatho ninge tunyitite mugeni witu wa gitio Mheshimiwa Her Excellency Mama Ngina Kenyatta tuthie tugoce Ngai na tucokerie Ngai ngatho na gutire kindu kiega ta kuhoya na gucokia ngatho. Asante sana Mheshimiwa Nyoka Fiwaga Thesha thengio muno mwiroreri witu hare hothe uri kanitha wa Bahati AIPC kwaya ni otwe nao ni meguka matuinire na tukimamenye makiria thutha ucio mugeni uguka gututhomithia horo wa gutwarithia ngari wega na gwithema mitino ugwitwo George Kariuki ni ndakena ni SMS iria mwatuma ni njaga na ni nyingi cia gukihe mundu umereru no hari undu umwe ingienda ukigweta na gutheria ati ni ndeta mumemerekia mawatho momemerekia ni maragiria gukorwo ndi mwena uyu kana ndi mwena uria na ciria njuragia ciuria citarafeva na citarahura njuragia kiuria kuringana na uria we mwiroreri urenda kiurio na maoni maria undumagira na ciuria we undumagira na hendira ndoka macinani twacemania na inyue uria munjiraga njurie niguo njuragia ndire na guku na ndire na guku no ningeiguaga uria Gikuyu kiugaga ekaga atia nagiria kai tidia wega ndiriete ndietagwo Kamau wa Kang'ethe